Mĩrũrũngano ya mũthĩ wa gatatũ yatigire bũrũri na wanangĩku mũnene, hathara ya mamirioni ma mbeca na gũthũkia mũno mĩoyo nĩyorire. Mũigana wa andũ arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩno wambatĩrĩte o nginya andũ 19 kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ KNCHR. Riboti ĩno yugĩte andũ angĩ 531 matigĩtwo na nguraro. Andũ 179 nĩ maikĩtio ngono nĩ borithi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno. Komishoni ĩno ya ihoto cia ũmũndũ nĩ yamũkĩrĩte riboti cia andũ 15 arĩa marerĩkana matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Komishoni ĩno ningĩ nĩ yamũkĩrĩte riboti 4 cia ũnyitani wa kĩahinya, na harĩ ici andũ 2 maugĩte matianyitirwo kĩahinya nĩ mũndũ ũmwe, ĩndĩ matharĩkĩirwo nĩ mbatũni ya andũ gĩkundi. Oho no kũrĩ na riboti ĩmwe ya mũndũ wahotire gwĩteithũra kuma kũrĩ anyitani kĩahinya matanamũnyamaria. Komishoni ya ihoto cia ũmũndũ ĩkiuga no ĩrathiĩ na mbere na ũthuthuria na nĩ ĩgũcoka ĩrute riboti ĩngĩ kũringana na ũrĩa ĩramũkĩra mateta kuma kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.